kera uriku kuria gwa Kenya Kwanza ni gwatumirwo andu magicagurwo na kuo kwa Azimio magicagura timu andu 10 magituika nimero ikarai haha muikare thi mucokanie ndundu murore maundu maria mari na thina nigetha matuike ni marorwo ni kuri maundu maria marakoretwo marekereirio kuma mwena wa Azimio na magatuika ati angikorwo matigutwika ni mahinga thini wa miario ino ithwe miario no tutiguthie na mbere na tukurumirira maundu maria ithwe tukoretwo tugika riu taira ri kuratuikaria miario irathiaga na mbere ni kurahiukire muno na nginya kurahana ta andu acio mangeikaniria ngundi ciao o muthenya wa ira ni tondu ati marambiria guikaniria ciugo undu uratumire gutuike ati ni kwagia na njatukano nene muno gatagati wa miena iyo iri ni kuronekete ita manyitite gacira na tukona ta tungigia kihonia no riu ni tondu ni kurari na itua ria gutuika ati wako ni oro wa ithurano iria twekire mwaka wa 2022 gutuika ati ni kwa rimenyeka uria ciathigire saba igurwo riu kwa ihinda riria kuratuike gutiguthio guo ri utina kwe manyitane macaki ona kwe metana ciugo njuru no riu agikorwo we mwandiko wa kuria kwa National Health Insurance Fund niyo NHIF ri waya gukorwo kihoya wira weru ni tondu riu kuratuika ati mariandikagwo ni tondu wokinyaniru na kuhingia githomo kiria kirabatarania kio ruti wa wira ni tondu riu kuratuika ati kwaya gukorwo riu miaka 57 ya NHIF ni tondu kwina mbiri racenjia nigetha gutuike ati ni gukorwo ngiragia igicenjio na kugia ingiri ya aria arwaru aria mari hatikaini mari mirimu ria hatikaini muno rondu umwe na SHIF ri wahota kuhoya wira weru. Haya, ngora riri nitoigithona karatathi ga keri ga gatatu ga kana ga gatano na ga gatandatu nitwacithoma kuma ngatheti-ini yo ya Taifa Leo cia mutumia ucio uroragire ciana cia airu ake ni uhoro wa kihathi ngenda tucokere tuthie page 8 ndakora uria wari gavana wa keri wa kuria kaunti-ini ya Kiambu mheshimiwa baba yao Ferdinand Waititu hamwe na mutumia wake Susan Wangari ro igoti ria guhurana na maundu megie ungumania rigitongorio ni mucirithania wetagwo Thomas Nzioki riroigire mari na cira wa gucokia kumana na ngukumio ya makiria ma ciringi milioni 588 mucirithania uyu aroigire hari aira 32 marehetwo ni mwena wa thitango na ni mananitie kuna Waititu mutumia wake na thitango angi aria makuruhanitio na cira ucio mari na mahitia ni cira urakorirwo ukiheanirwo mwerekera na ndagika nini na riu ni cira gukorwo kiambiriria guikorwo githikiririo tariki 19 mweri wa gatatu mwaka uyu ugiroka wa 2024 hena mbica ya Waititu hindi iria etetagira kuria bunge-ini ya Senate hindi iria akorirwo akihagurwo Waititu na mutumia wake Susan marerikana ni mamukirire ihaki ria ciringi kana ngukumio ya ciringi milioni 7,200 kuri Januari gatagati ka Januari ya 2018 na 2019 mbeca iria momukirire makimenyaga kuna macioete na njira ya ungumania mathitangitwo hamwe nangi Ruka Mwangi, Charles Chege, Bethi Wangeci, Zakaria Njenga, Joyce Ngina, Simon Kafosho, Azarem Gachukia oro hamwe na Samuel Mugai hari na kambuni citagwo Testimony Enterprises na Saika 2 Estate Developers hamwe na Delta Hotel nicio irerikana megwateire kuhitukira mbeca cia ungumania. Twina mbeca ithue